Wa ndigwa ũrĩa ũtarĩ ithe kana nyina mwamuonia nĩ woyũ ũcio ndĩrandĩkĩra ceki ya scholarship athome kinya akarĩkia university. Nĩ tũtirathiĩ wega andũ aitũ? Ĩni tũraigire ĩno gũthiĩ harĩa thibitarĩ ya Mũtonya tĩ nĩ dispensary, ũgakoraga dispensary ĩno nĩ kwara mũraini, gũtirĩ nginya macini ya gũthima mũndũ, ona mũndũ ona wa kũgonyoka kũgũrũ ndangĩthĩnjwo atĩ erwo atĩ nĩ acokanio iru atĩ no ũrorire njĩra ya gũthiĩ kũrĩa Rũirũ. Ĩyo thibitarĩ nĩ ndĩramĩnengerire mbeca mirioni 67 nĩgetha ĩthondekwo, ĩkĩrwo rũgiri ũrĩa ndĩrathondekire kũrĩa kũngĩ, ndĩmĩkĩre thieta atĩ mũnyiginyigi nĩ ũhiũkire agathondekerwo handũ harĩkũ. Athuri, ndĩrarehe harĩa macini ĩrĩa ĩtagwo ultrasound, ĩgathima atumia mwĩna mwana, ĩgathima mũndũ mũrwaru higo, na athuri mũgathimwo mũthiori nĩgetha mũkorwo mũrĩ athuri ega. Ĩni tũracoka tũrarehe macini ya gũthima andũ, kũhũra mbica iria ciĩtagwo X-ray. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ĩni rĩu ĩno thibitarĩ tũramĩthondeka korwo ĩ thibitarĩ njega na 10 cia ciana. Nĩ tũrathiĩ wega? Rĩu inyuĩ atumia kwanza, inyuĩ ndĩ na cira mũnene mũno na inyuĩ. Ĩ twĩ na cira mũnene mũno na inyuĩ atumia, tondũ ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, ona rĩu tũkorwo na athuri ona no tũkũmaingĩria hau, onao mũnjĩre atĩrĩrĩ, mwana waku nĩ woyũ. Rĩu kwanza mũnjĩre inyuĩ kana mũrĩ athũngũ kana mũrĩ agĩkũyũ kana mũrĩ a China. China no kuo twaheanire rũtha kũu kwĩ watho. China ũngĩciara mwana wa mbere, mũndũ ahũragĩrwo hĩ na ũgakenererwo mũno na ũkaheo mbia kwanza. Waciara wa kerĩ, wa kerĩ ũkahũrwo baĩni nĩ gũciara wa kerĩ, wa gatatũ ũgaikio thĩinĩ na ciana ikĩrĩte mwana ũyũ. Gũkũ githĩ tũtikĩrĩ agĩkũyũ? Niĩ kwanza gwitũ ngĩũka wĩtie timu ya mũbira, tũkorwo tũihũrĩte timu na tũgekĩra ribiri. Twĩ hamwe andũ aitũ? Rĩu inyuĩ ndĩ na cira na inyuĩ, tondũ gũkũ ngoretwo ngĩka ũbirigiceni wakwa ũguo. Mũnjĩre mwana waku, ciana ciaku nĩcio ici, wĩna rĩngĩ wĩna ũmwe, ndathiĩ kũrĩa wa matangi nĩ woyũ nĩoya mwana nĩ ahe basarĩ 5,000, wa matangi nĩ woyũ nĩoya mwana nĩ arĩhĩra cukuru, nĩ agũra mbathi, wa na irio, ũcũrũ, matumbĩ, githĩ tiguo? Wa matangi nĩ woyũ nĩ aheana mabuku, wa matangi nĩ woyũ nginya kũrĩkĩrĩria nĩ iga ciana ciĩkĩrwo uniform, wa matangi nĩ woyũ nĩ aka thibitarĩ. Ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ ĩno thibitarĩ nĩ ngoretwo ngĩigua ũrĩa mũrathiĩ rĩ, mũrenda njake itanda cia tũhũ cia maternity? Twenda twake cia tũhũ cia maternity nĩ ikũihũra andũ kĩama kana kĩa maheni? Athuri marurumĩrie tuge ciĩro cio nĩ mũthiru. Tũkĩrĩkanĩre, tũrĩkanĩre, tũrĩkanĩre kiumia gĩkĩ tũroka nĩ tũkũhakikisha ceki cianyu nĩ mwacioya. Na ndĩmwĩre, tũkĩaria maũndũ ma thibitarĩ, tũnaigua maitũ haha nĩ oria Kĩmani wa Matangi, nĩ tũkoragwo twĩna programu itũ ĩrĩa ĩtagwo programu ya wa Matangi Care. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Ĩyo wa Matangi Care ĩkoragwo ĩ namba ĩmwe na nĩ tũkwanjia kũmwandĩkithia. Twĩ hamwe? Wa mũthia ũguo mheshimiwa Wacera ekugaga haha nakuo kũrĩa cukuru ĩ witũ wa polytechnic ya indo iria marenda cia gũthomithia ciana, nĩgetha nao ndĩmanengere macini cia carahani, maũndũ marĩa mangĩ. Na inyuĩ jeshi kwanza tũrĩkanĩre ũcio cukuru ndĩrenda kũwĩkĩra harĩ round 2. Ndoima kũrĩa biashara ward kwa mheshimiwa wa kũu, ndĩramwĩkĩra macini ya cabro. Ngĩrĩkĩrĩria, ndĩrenda gwĩkĩra macini ya cabro gũkũ nĩgetha naguo na inyuĩ mũhũrage cabro mwaruta wĩra oro mũthenya. Kũu kũrĩtonyaga anake na irĩtu hakuhĩ 100 gũthiĩ kũruta wĩra oro mũthenya, na ũraima wĩna mũcara hwainĩ. Nĩ twanyitana? Kambũrũ icio ciarĩkia gũthondekwo, ici barabara ũraigua haha Dani akiuga atĩ barabara ĩno harĩa harĩa, icio barabara kambũrũ iria tũrara nĩcio icio. Mwarĩkia ngamũhũrĩra barabara ngirĩnda, mũkara kambũrũ cianyu na mũkarĩhwo. Ithe mũtirĩ mbere andũ aitũ? Barabara ĩno ũguo haha mũrĩmo ũyũ haha rũĩ-inĩ rũrũ, nĩ ndamũheire mbeca cia gũthondeka ndaraca ĩno ya Kanani wa mĩeri 6. Ĩno barabara mũgũkorwo mũgĩkĩra na ndaraca ya gũkĩrwo nĩ ngari. Nĩ tũthiĩte wega? Nĩ tũthiĩte wega? Nĩkĩo mwaigua haha Dani akiuga igire atĩ Wamatangi harĩa ngwaragia na noguo ndĩraiga ndĩ gatong'ora Kĩambu. Ndĩroigire ũrimũ wa siasa cia kwanjia kũhũra mbere hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ mararuta wĩra wa ũthii wa na mbere, tĩ na ithuĩ nĩguo tũrakoroga na gũkũ tĩ nĩ Kĩmani wa Matangi. Arahũra Dani mũtego, ũyũ nĩ ũrĩa ũngĩ arahũra ũrĩa ũngĩ mũtego. Ĩrĩ andũ anakũ tũhianage irimũ itaramenya kũrĩa irathiĩ. Ndĩroigire Kiambu gũtirĩ na siasa, na ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu atĩ twĩrwo tũhũrage siasa gũkũ na arĩa angĩ nĩ thirikari maragaya. Twambe tũhakikishe indo citũ na ithuĩ iria ciatũmire tũthure thirikari nĩ twanengerwo, kana tiguo? Ĩni tũtakĩrĩ andũ akĩgu atĩ twĩrwo temenanai, rũai rũai, na gũti na arĩa angĩ kũrĩa makirĩte rumu cia na thutha makĩrĩa, kana tiguo? Nĩkĩo ndĩroigire twambe tuturie, tũhakikishe mbeca itũ twatarĩirwo na barabara ikinye kũndũ kũrĩkũ, mbeca twerirwo ĩno nĩ ya thoko ĩkinye kũndũ kũrĩkũ, thendi twerirwo ĩno nĩ ya gwakĩra mwana kĩrathi, ĩno nĩ ya mũtumia mũkũrũ, iria ciheanagwo cia andũ akũrũ. Tũtikeragwo atĩ twĩ mbara, mũtikona mahinda ma gwĩtia mbeca cia andũ akũrũ. Kana inyuĩ mũrenda tũthiĩ atĩa? No niĩ ndĩratũraga mbunge ya Senate, ithe mũtiũĩ ndĩratũraga na ateti othe awe tanguro ũcio muonaga, awa mũndũ ũgwĩtwo Orengo acio muonaga, ambone harware acio andũ niĩ ndũrĩte nao siasa-inĩ ici. Rĩrĩa mwaheire wĩra wa gũtuĩka senator, tũtingĩtua irimũ nao mathi kũrĩa mathi makire. Nĩ ũraigua makĩaria rĩu thĩtagwo mathiĩ kũrĩa makahehanĩrĩra, makaiga atĩ mũtũhe mbeca kũrĩa kĩganda gitũ kĩa igwa gĩkaheo mbeca, mũtũhe mbeca. Rĩu thaa icio ũngĩthiĩ Gĩthumo, Gĩthumo makire airport ĩhiana ya gũkũ Nairobi. Nĩ twanyitana. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ andũ no thiĩ marathiĩ na mbere, na ithuĩ gũkũ atĩ no siasa, no siasa. Ndĩroigire mũndũ agerie Kiambu gũkũ siasa tũkamĩgũtha ĩrurume ta ngwa mwaka wa 2027. Nĩ twanyitana. Na ithuĩ tũtirĩ irimũ, tũrerorera gĩũthi gĩkĩ agĩciragia nĩ irimũ arabangĩra, nĩ irimũ arabangĩra. We nĩ tũkonana 2027, nĩ ũgatwĩra nũ kĩrimũ. Twĩ hamwe andũ aitũ, tondũ harĩa tũgaikia ndama ithuĩ tũtikagia ya kũhotwo na kana ya kũgũa, kana tiguo? Na tũracora na tũracorera twĩ kũraihu, no nĩ tũmĩetereire ihinda rĩrĩ twambe tũgũthe wĩra, kana tiguo? Kana tiguo andũ aitũ? Koguo tũrĩkanĩre nĩyo njĩra itũ ya andũ a Kiambu, nĩgetha tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ ndakĩmũrathime, na tondũ nĩ mũĩ gavana akĩrĩ gũkũ rĩ ĩrĩa yagĩrĩire sawasawa. Koguo Ngai witũ amwĩke wega, amũrathime. Twĩ hamwe next week, ithe tiguo? Sawasawa. Kwa hivyo tupange hiyo. We panga vile watu wetu watakuwa. Ũyũ mũndũ ũyũ ndaheire wĩra nĩ arutaga wĩra mwega, ũyũ nĩ mũmũĩ, ithe ndiakĩmũheire wĩra e wanyu wa gũkũ. Ngĩmwĩra gona kũrĩa nĩ kũrenda kũiguĩkanaga atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Gatong'ora wĩ wabici ya gavana, nake nĩ arutaga wĩra mwega. Ithe ti mũndũ mwega ũyũ? Ĩni ngĩmũruta kũrĩ gũkũ andũ manakorwo na thĩna mũno, gavana, gũkorwo na maharambĩ na kĩ, na nĩ njũĩ ndanakinyia indo cianyu iria neagwo, tondũ neanaga ũtheri-inĩ, githĩ ti wega? Ũndũ wa kerĩ, ndĩmwĩra mũtikanariganĩrwo nĩ gavana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte, nĩguo na ithuĩ tũtirĩ na wasiwasi. Kiambu tũroigire ithuĩ tũranengera mĩaka 10 atũrutĩre wĩra, nĩguo nĩ tondũ wa wendi wa Ngai. Ningĩ onathiĩ mĩaka ĩyo 10 rĩ, ndagathiĩ gũikara nyũmba, ningĩ tũmũrorarore hau mbere, nĩguo ũguo nĩ tũkwenda gũciha mũno. Na twĩre gavana ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩmũhe, no tũmũhoeire, nĩguo nĩ mũrĩhoyagĩra gavana. Aya moko na mũndũ wothe ũrĩhoyagĩra gavana nĩ ũcio. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gavana mũthenya wa gũka hĩndĩ ya siasa arĩa oiga ndagoka kũmũrehera atĩ mũbange raini mũkaheo 100, nĩagoka na riboti form tuoge atĩ ECD nĩ akĩte, mũgekĩra tiki, nĩguo matawa nĩ twĩkĩrĩirwo, mũgekĩra tiki, nĩguo maita matano tũgekĩra tiki, nĩguo thibitarĩ ya mũtonyo na iria ingĩ nĩ twakĩirwo, tũgekĩra tiki, nĩguo barabara nĩ tũthondekeirwo, tũgekĩra tiki, nĩguo maũndũ macio Tũkũririkanaga Mũhesh. mathiĩ ũguo rĩ, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ he gĩtũmi gĩa twagĩtwo mũingĩ mbere. Reke twĩre DJ atũhe kĩgoco kĩmwe nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, nĩguo tũgoco ta tũkatagagoca rĩngĩ, tũcoke tũkwĩre atĩrĩrĩ, we tathikĩrĩria, tondũ tũtirenda andũ a makũma atĩrĩrĩ, nĩ mũrenda gũikagĩria gavana message akonaga nĩmũteithie oro rĩu ũrĩa mũrĩkaga, na mwenda kũmenya wĩra ũrĩa wothe gavana arutĩte, ũrĩroraga thimũ-inĩ yaku. No aigua thimũ-inĩ yaku rĩ, ũkahingũra bando ciaku, nĩguo wahingũra rĩ, ũgathiĩ handũ hetagwo FB, Facebook, nĩ wamĩona, andĩka rĩtwa Kĩmani wa Matangi. Wandĩka rĩ, ũthiũ nĩ ũyũ, hatirĩ ũthiũ ũngĩ ũroka. Nĩ wanyita wekĩra Kĩmani wa Matangi rĩ, ũikũrũke wone maũndũ macio mothe tũroiga. Ithe ti wega? Haha nĩ harĩ na atumia, thibitarĩ tũrĩakĩre atumia, twai moko. ũguo igũrũ inyuothe atumia arĩa marenda kuongerera ciana. Aĩko gwĩkĩre guoko ũguo igũrũ. Aya na mheshimiwa nani nake haha ũguo na nĩ araruta wĩra mwega. Ĩĩ. Aya ũguo. Eh?